Welcome back murori wa Ikuyu TV murori wa Mugikuyu. Ino ni tabarira ya thuguri ya nyumba na migunda ni njitagwo Raphael Kiritu aka Kamau wahana ngatho cia mwanya ni gukorwo we hau utigirire ati ni wahota kwigwatira ugi una njira nene na ngetikia karamu gaku na karatathi gechonjo na ni urandika maundu maya twerwo ni athuria ya akuma kuria kwa Mawega Company Limited. Bwana Ndoga na Bwana Njenga Detone Muringa ya murathime muno ni twerwo murateithia eroreri ona ni mwene ngateithikira ho na ndi muira wati andu aya mateithĩtie muno na nĩ magĩtunyitagĩra na njĩra nene. Nĩ twarĩria andũ arĩa maikaraga kũrĩa Siramu-inĩ na twamarĩria na njĩra nene muno na twamera maũndũ marĩa mogwati marĩa menamo na faida ĩrĩa mena ya gũkorwo marĩ kũndũ kũu. Ta twĩre atĩrĩrĩ Bwana Njenga, mĩgũnda ya Mawega iyo tũngĩkorwo tũkĩmera atĩrĩrĩ muoka Mawega rĩ mũkũgũra ha, woka Mawega rĩ ũkũgũra ha, no tũtarĩrie hihi mwena ũrĩkũ? Nĩ wega muno Bwana Raphael na mwĩroreri twĩna mĩgũnda kundu kuingi muno thini wa bururi uyu no migunda iria kaingi tukwaragiririo muthi uyu ni ya Nairobi. Twina migunda Kamuru kuma Nairobi guthie Kamuru ni ciringi 80 tu. Kundu kuu twina cia mundu agiaka mucie wake kiumbe, twina cia mundu agiaka nyumba cia gukomborithia, twina cia kwanza turendia wega muno to turaciendia ciringi 400 wariha na mwaka umwe na wariha na mieri 3 tugakwenderia 350 na migunda iyo haria bypass iragera Greater Eastern bypass iragera na kilomita 1 tu kuma Kagundo Road. Oguo ni migunda miega muno mundu uria wiria ya Nairobi ikaraga Nairobi mukombori Nairobi kana urarara kwa nyina Nairobi kana wi Siramu-ini Nairobi angiuka ni tukumucenjia mara moja. Twina migunda ingi Bwana Raphael na mwiroreri haria Sagana Rukanga na migunda iyo mita 500 kwa kabara na hakuhi muno na Sagana town. Nake mundu uria urakoma kwa nyina Sagana mundu uria urakombora nyumba Sagana agiuka nake ni tukumucenjia kana mundu umaga Nairobi akainuka Sagana agathi gukoma kwa nyina no twende inuka Sagana agakoma gwake. Kuna kwo twina kuna kwo twina migunda Nyahururu taguo haria mairo 4 kilomita 1 kuma Nyahururu town turiona cia cingiteithia mundu uria we Nyahururu atige gukombora nyumba na atuike mwene indo. Oguo indo twina cio na ni cia kuma 400 guka nginya 500 na no turahe andu mwaka umwe kuriha na ithiria mbere ukuriha 50,000 no korwo ti nginyu 50 ri uka ithuĩ ni tuguguthikiriria uka twaranirie na Mawega Company Limited. Bwana Ndoga, mundu uyu woka ne gwatira plot na inyuĩrĩ ena faida ekuona kumana na kwigwatira plot hamwe na inyuĩ? Thengi muno no tuge ungiuka na wonjorithie na ithuĩ no wone faida nene muno tondu andu aria makoretwo makionjorithia na ithuĩ aingi twanona magiuka na makaruta wira haha matiari ngari makigia ngari umwe ni Bwana Maiba niguo matiari kundu gwa gukoma na makiona kundu gwa gukoma. Ithuĩ faida iria ikoragwo iho hindi ya wonjorithia na Mawega Company Limited ni tuthiaga wagura broti gwitu ungienda gukorwo ukienda kumiendia ni tukwendagiria ungimigura thutha wa mwaka umwe na ni ugukiona faida iria wona no wona maita merĩ kana maita 3. Ndina kiuria nini ndiragurite plot na ndirenda riu ni ndaigua ni ngumiendia na no ndirarikitie kuigua ni kumiendia. Ungiuko tuya ni uramiendia ni tucokaga na tugakwendithĩria na twakwendithĩria tugagwitĩra customer ũrĩa urenda kugura na riu ningi ugacoka ugakiona no wakiona faida. Oko mutikunyenderia na thogora ya mwanyendeirie na mukunyenderia na thogora roi market taicio market na broti citu ni igeragia gukura muno tondu Mawega Company kindu kia mbere hindi ria iragura mugunda ni koragwo ithuthurĩtie na ikona mugunda uyu ni handu hari uri ni handu hena maundu maria mothe marabatarania na ithuĩ tuhana ta Mawega Company Limited tutiguraga migunda ikuraihu na barabara na tutiguraga migunda kundu gutari indo iria ciendekanaga mathukuru makanitha
o hamwe na security maundu mau mothe tukigura mugunda makoragwo meho kioguo hindi ithu twagura mugunda twi Mawega Company Limited mundu urenda kuonjorithia migunda itu ni kuraga na ihenya muno na andu acio ni mathiaga na magakiona faida ni twiraga mundu ningi he faida ingi ungiona ungikorwo we ugikomaga guku tugaga kwa nyukwa kana ringi we ukorwo ringi we uikara kuria kwa gukombora hindi ya guka wagura na Mawega Company Limited mbeca iria we wagura ukorwo wagura kia ngiri 400 kana 500 ithu tuhana Mawega Company Limited ni tugukombagira mbeca cia muigana wa kia kiu giaku no kahota gwaka nyumba yaku ugaturiha na miaka 2 kana miaka 3 kioguo ri andu ingi ni mabenefitite muno andu aria makoretwo mayuka kugura guku kwa Mawega Company Limited tondu ni tugeretie kumateithia nginya haria Ngai angihota gututeithia eka undu kangi bwana Jenga ukiongerera hari uhoro ucio itanaingirira operation toka kwa mamako uria ngiuga ri nie ngumera moke ukai ona okorwo mundu ndarĩ na mbeca ndetige gwĩtigĩra uka umwagi wa mbeca wa umuthi ri niwe mwini wa mbeca wa rucio uka ni twandikite mundu tukuhe mwerekeo ukiuga wone tubeca twaku uguo ri wanje ku invest tondu ihinda ti nene ni ndimeraga yuthi muno ngamera atiriri miaka 25 guka 35 na miaka 10 uguoka ciana itanambiria kuingihari ciana itanambiria kuneneha cigie na ngarama nene ri uka Mawega muteithanie nayo ikurute ukombori-ini ikurehe utuike mwena indo ndi to ugwetetie atiriri na no wega gucokerera muru ati ni mukombanagira mundu ekone agurite loan mundu ekone agurite plot ni mumuheaga loan rwa thibitari kana cukuru uhoro cio wiho okay thank you ko ungithie kwa Mawega no tuike ati ni kwagura plot ni meguguteithia gwaka plot ino yaku na ni megukwendithia plot iyo agikorwo waguraga ile ya biashara na oho ungikorwo ungigia na gathina mwana waku ndangigatwo cukuru ni tondu ni wonjorithitie na Mawega Company Limited gwiciria uku niko twaguo ni guthii ithuothe na nikio riu ndirenda kuingirira operation toka kwa mamako kiuria ni atiriri ukomaga ko bana ndekathabia na bwana Jenga bwana Ndonga tondu operation ino chairman wa akoragwo ri bwana Ndonga riu tukiambia na bwana Jenga na nigetha tuingirire operation ino twaririe njamba njithi particularly inywara muikaraga Siramu-ini na ni mararuta wira mwega muno Ngai amurathime uraguthi mugetha mbeca ugakorwo gatuka gaku kama fati ukanjia kwendia kanyamu karia warogota kanini kuuri ni operation toka kwa mamako ni wega muno bwana Raphael na mwiroreri njambe njokerie Kamode John Bull kuria gikomba icio no agikomba njokerie Milton Munene chairman wa Club 20 ni twiranite nao athio na kanitha akoria mundu akomaga nigetha okorwo mundu akomaga kwa nyina ari kana akomaga ni mukomboriri oke turizoni hamwe tumuiga maisha-ini na tukwenda andu aya matwite Kamode matwite gikomba tuthie ku live tuonane nao tumurie mukomaga ku Kamode na andu aria angi John Bull thendu akigua riu ri ni maundu maria ngwira mbeũ njithi ni maundu mana maria mangituma mundu ndakaimwe kombori kana ndakaimwe kwa nyina wa mbere uria ingira mbeũ njithi ni kindu kimwe mundu agacagure wira uria wathomeire wagari bata witu ni mbeca weruta wira uria wi hakuhi kindu gia keri ikai wira kio haria mundu araruta wira ikire kio tondu wira uria uraruta hatiri ungi ugwetereire wira ucio uraruta ucio urute na kio no ucio niguo gukuhe gukuhe indo kindu kiria ingicoka njokere mwiroreri ni wa ndugagithukume mbeca cikioneke wage kuramata ucio tware ciothe kirabu-ini tubeca turia tuoneka ngeria ku invest to mbeca tinyoneki no kururiaga unini wethukangia unini-ini umenye okuru-ini ugatuika subu ya gutiga irumi oguo hau eciria handu hau kindu kiria kingi ingicoka nyongerere ni mundu wothe mwithi ndageciria uhoro wa indo cia nyina kana ithe kana cũe tondu indo icio ni cia andu aingi itingimuguna na ni tukugite mundu amenye indo ciake indo cia thirikari na ciake na authority yacio njoke ndikiririe njugi atiriri bwana Raphael na mwiroreri he kindu githukitie andu urebi njohi goro muno
ndugatuika ongikorwo ndungigaya magai meri ndungituika we niwe munyui njohi muno na niwe mwene broti nyingi muno na niwe mwene indo no nginya utige na nyamu ino ya gukuoha na nyamu ĩyo ĩgoro muno mumenye no maĩ maruru ukenderio goro ukarigwo ni mubango so twathi uguo ni tukuma kwa mundu othe ni akuma kwa nyina Raphael ni ukunjuritie ni ngomaga gukurithio kuria ukomaga nie hehe ndakomaga kwa maitu ngithie njanurithwo uguo ngicanurwo ni ndonga na aria ngiuma kwa maitu njikaraga kwa asante sana bwana Ndonga operation toka kwa mamako niyo tuli ina chairman wayo riu asante sana ni no njuge ni kuria ngomaga ni ngomaga gwakwa ndikomaga kwa maitu kioguo ri urura ni ingira andu aya nini andu aria maroka kwirera no ndimere maundu maya mothe nginya magutuika ni ukugura broti nginya magutuika ni ukugia mutumia ona magutuika ni ugutuika mundu wa gwitikirika thiini wa bururi uyu witu maundu mau mathiaga na company iria muceraga nayo ungikorwo ugicera na andu matari andu abata kana maundu maria marakuheti maundu ma bata nduri hindi ungikura we uguikara uri o haria uri uthi tondu riu we ni kutegemagira andu aria muceraga nao ni ariku maundu maria ningi ngienda kuongerera ni njuge we mwenyewe ndukemene ati ringi wone no ukorwo family yanyu kuria muimire ringi mutiri kanyamu no ukorwo wathomire na ni wagire wira ndukemene to maundu mau ma kwimena nimo maratuma nake magathie kunywa njohi tondu ringi no ukorwo he wira uria athomeire na ni acokiria kiwaga na waga riu agatuika wa kwimena agacoka gutuika riu mundu wa guthie kunywa njohi na riu athie kunywa njohi maundu make magathuka muno kiguo no ndigwire atiri we kuria waimire na nginya kuria waciarirwo kana ona uria uhana ona ukorwo thio waku hana atia kana ona uria we kwanyu muhana ndukemene ona kana no mwathomire na ringi ni wagire wira to riu maundu mau magutuika riu mundu ni emena nimo maratuma mundu agakora na riu agatuika mundu utari na musimamo kioguo kiu nikio kiugo kiringi gutiga nakio ndukemene na waga gutuika mundu wa kumena no hoyage Ngai na mawira maria wathomera ko ndunona thii ugarute maria mekuonekana o haria uguthii kuruta kana miako-ini Ngai arathimagira mundu haria ari kioguo riu hindi ria warathimirwo haria uri gutiri handu tangitongera na hatiri handu tangigira mbeca tondu Ngai ndari handu atakoragwo ari o haria hothe ukoragwo ari Ngai witu akoragwo hau asante sana thank you very much iracokia ngatho cia mwanya bwana Ndonga thank you very much bwana Njenga ni tondu wa guka na gutucokeria kiuria we ukomaga ku niona ni ngomaga gwakwa mundu gwitwo wa Njohi kuma Kiambu mundu gwitwo Shiko mundu gwitwo mama Ben kuma Kitengera mundu gwitwo Togino mundu gwitwo Kare mundu gwitwo Sun Park kiuria ni atiriri ona kadege itagwo Danji na kadege itagwo KK na mundu gwitagwo Wakagure kiuria ni atiriri ukomaga ku tambe tuhomoke hanini tugucokeria na Wakagure